Inyuĩ mũĩ matakarire. Matakarire mekagĩrwo. Mekagĩrwo. Ũgĩthiĩ ũkuua thuthi ũgũthiĩ ndaciarwo wega. Mekagĩrwo matakari. Arĩa marimaga mĩtaro-inĩ-rĩ, tũcaragia hayo tuonie matakari ũguo. Si ndio? Wakiuga matiĩkagĩrwo atĩa? Rĩu no thiĩ na nguo ĩno mũtaro kana ngarĩme nayo. Gwĩkĩra matanga? Matangari. Ona harĩ tũngĩ tũrĩa twa thĩinĩ tũrĩa. Rĩu tarĩu karĩa ũkire nako-rĩ, wethamba karĩa ũharũkirie karĩa ndĩ nako-rĩ, no gakĩrĩ kamatangari. No ngĩkuua thumu-rĩ, karĩa ngwĩkĩraga no gakwe na cimo. Rĩu kau nĩ kamatangari. Halo? Rĩu-rĩ, o mũndũ wothe nĩ na ũrutaga wĩra, ona arĩa marutaga wĩra ũyũ kũruta gũkũ mĩgũnda, gũkua kahũa, gwĩka atĩa, nĩ arĩ tũmatanga. Na nĩ ngwenda njarie ũhoro wa mũtumia ũmwe. Na ngwaria na njũragia atĩrĩrĩ, kaĩ ũmenete mathainiro atĩ, tondũ hĩndĩ ciothe woka gũkũ warekecio mathainiro. Hawa harĩ mathainiro, nĩ mathainiro. Rĩu mũtumia ũyũ ndĩraria ũhoro wake-rĩ, etagwo Njoromu. Na ti mwana wakwa wĩna mũtikĩrĩro. Wa Njoromu-rĩ, arĩ na kamũciĩ gake kega. Rĩu andũ rĩngĩ mũndũ agĩthomithĩrie twana agakĩrwo kamũciĩ nĩ twana twake. Haya, nake Njoromu-rĩ, mũriũ-rĩ, agaka kamũciĩ gake ha. Rĩu agagĩthiĩ Nairobi rĩrĩa tũgĩkoragwo na gakari gake. Ithe ndagĩcokaga gakĩinũka kwa nyina. Ũkĩgeithania harĩ na madamu yake. Mũtumia-rĩ, no akĩrĩ tũkuo twega tũu mũrona. Tũu tũkuburi. Nĩ arĩ twega, ndarĩ ũkoragwo ngirũthi. Andũ etirwo nĩ mũtumia gũgĩthiĩ, nĩagũgĩthiĩ na kũrĩa agĩthiaga natuo kahũa-inĩ na mũtaro. Rĩu-rĩ, auga ngirũthi to mũthĩ-rĩ, agagĩthiĩ oka kabu yake. Gwake kũrĩ kabu, ona kwa Njoromu nĩ kũrĩ kabu. Rĩu agagĩthiĩ akiuma mũthĩ ngirũthi tũkĩrega na karĩa kega kau atĩ ona ngĩina ũguo karĩ na mũbira we. No arengĩrwo makeki makũrĩa kĩenda ndorore karĩ mũbira nĩ mwega. Rĩu rĩrĩa aumata gũkũ tũrĩ ngirũthi agathiĩ gwĩthamba tondũ mwarĩ wĩthamba-rĩ, hĩndĩ ĩyo agethambĩra gwake kababu gake akanĩkwo gwake wega. Rĩngĩ ona tondũ nĩagũkĩenda tarĩu amoka kũu akamwĩra wakĩona hihi Ngai nĩandathimire ici ciũkaga ndathimire. Rĩu ici ona kĩrĩa gĩkĩrenge na ihenya agakĩanĩka wega ona ndakũhumbĩra na nĩ wega igotario. No iria cia thumu-rĩ, matangari-rĩ, irĩ na marima-rĩ, akua thumu na athiĩ kahũa-inĩ na agathiĩ mũtaro-rĩ, atua gwĩthamba-rĩ, o kwa Njoromu nyũmba. Tondũ nĩagĩtigairwo tũcabi, akahingũra agethambĩra kwa Njoromu na akandĩkwo kwa Njoromu. Rĩu matangari nĩ makwa Njoromu, no njega nĩ yakwa. Halo? Kũrĩ mũndũ tũhamwe nginya hau. Rĩu-rĩ, Njoromu magakĩrana atĩrĩrĩ na muka, na tũtirĩga gũthiĩ kũmenyithia mami. Ithe Njoromu ndakĩrĩ ciana ciake. Anyuka. Nake mũtumia-rĩ, arĩ o kĩanda mũtaro, o ngurumo. Andũ magĩkinya makiga ngari-rĩ, ithe mũtumia ta kawaida kĩakĩingĩre nyũmba yake ndakae gũkomera bũrũri. Nake ithe wao-rĩ, ona ngari nĩyapakwo na andũ nĩmakiuma ngari-rĩ, na wa Njoromu arĩ o kĩanda-rĩ, na igoti rĩu ihanya rĩaku rĩkwendera. We, Wa Njoromu, no ũkenie ũgeithie ageni.
mũtumia rĩ tondũ mũici ũcio nĩ ũrĩ mwana mũtũrũ ũrĩ gathithia hau kando rĩu mũtumia ũyũ oka na mũrũme makorwo matangari nao matingĩciria nĩ mathira makauga ngani arehaga korote ũrĩa wake gũkũ rĩu mwona kũrĩa macuragia korote na kaĩ ũcio wake gakoragwo matagwetwo rĩu mũtumia akiuga tondũ ndikwenda mbara reke tũcine matangari marĩkũ agakĩoya kamũtĩ tũtangari tũgacinũria wanjoro mũndũ bata tũgaikia ndagakinya mwaki ngari cio na mabica akomenya tondũ ndikwenda mbara reka matũcine kĩ nĩgetha tũciũmũrĩa thayũ kama tũcine matanga praise the Lord mũtumia agagĩcina matangari ũyũ wakinya nĩakuna ndangari ciuka ciake rekũria kũhotekea wacina kaĩ kuma kĩ nĩmahea gũtikorio no nĩ ndangari ciake ciakatĩa nĩ ũndũ wa kuoneka kwa Bwana asifiwe sana. Koguo ndangari icio acuririo gwake rĩ mũtumia ũrĩa angĩthire kũruta ndangari gwake Bwana asifiwe sana. Ndaka wona mĩciĩ ĩgĩthira wona athuri matarainũka nĩ ndakari Bwana asifiwe sana. Ti ũndũ wona mata nĩ matanga wona kanitha ta ũyũ ũkĩaga gũkandwo na atumia arĩa matanoka ndirũ nĩ matanga ti ũndũ wona mata nĩ matanga ndĩrenda gũkwĩra Miriam no arerete mũirĩtu ũcio atũũraga heho-inĩ Musa karikana kainĩku ithanjĩ-inĩ araikara handũ karũgongo igũrũ imagine kana kwĩ heho kana gũtirĩ karũgongo Miriam atũũraga handũ haigũ aikarire mũgwati-na ndaũtatũra kĩndũ kũrĩa ithanjĩ-inĩ na ndakurio nĩ mũiyũro wa maaĩ no Miriam agaikara heho-inĩ no Miriam ũrĩa mũco nĩwe warĩ na ndangari cia kũnyua mũciĩ wa Musa. Praise the Lord. Miriam akĩĩra mwana wa Firaũni reke ngũrehere mũreri wa kaana mũmenyereri wa kaana ũrĩa ũkinyagia kaana Bwana asifiwe sana. Na Miriam ũcio akĩruta wĩra mũnene Miriam oĩ kũhũra ndarama na rĩthĩ mwĩrĩ ya gũmũkũinyi ũguo kĩrĩkũrinũ koguo nĩkugaga Bwana asifiwe sana. Miriam ũcio nĩwe warĩ na ndangari cia kũruta mũciĩ wa Musa. Praise the Lord. Tũnina ndangari Miriam ndio matiarĩ na Harũni makĩaria cia Musa bona Miriam nĩwe wagũthirwo nĩ makũ tondũ mũthemba wa atumia nĩ manyũkaga mũno ona kũng'atheria Ngai tondũ rĩrĩa Ngai ametire amerire na mũtingĩigua nginya hinya kwarĩrĩra ndungata yakwa Musa na niĩ nenda kwaria na inyuĩ njaragia na inyuĩ iroko-inĩ no Musa njaragia thake hakwa haha Miriam nĩkũgathia na ũrĩa areka mbere yakwa na arakĩrĩonire arinjua hajui makiuma hau erohete kwĩroha na Harũni nĩoĩ kũhera thĩna ũrĩa ũrĩ kuo nĩ atumia korume kangĩ korimũ tondũ Harũni augire atĩrĩrĩ nĩkĩ tũkuona thĩna nĩ ũkĩĩgu ũyũ
leo Musa aragia nake nona makinya cia mutumia ari nacio ni wa Musa kwarerio ne Ngai tondu ni wakati ngire ohoro wa mutumia ni ndagire kai akiaragio nake ake Ngai ari akanwa ni marama tondu atumia ni mahiũhagia tonua gũtathũka gũtũrĩka nginya mbere ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai atũteithie kũgarũrũka. Na nĩkĩona ũrona nginya mĩciĩ athuri nĩ mathimirwo na tũtawa twagwatĩra gathimbo kao nĩ gethimire ona gatirĩ handũ kangĩrĩra ngawe na mũthuri na hana thimbo ĩkĩrũgama gatirĩ handũ kangĩrũgama hakuna mathimirwo na cingo ĩkinya ũguo nĩ mũthime athimagĩrwo harĩa transformer harĩa thimbo rwana nĩwokire tũthimbo tũngĩ kahingũrwo gakarũgama wenda kehingie gakehinga rĩu mokaga atumia mokaga na ciugo gathimbũrĩ rĩu akiraga gũtirĩ mũndũrũme we wĩcima gathimbũ gatingĩgũthĩra handũ waekire na ũrugarĩ waku shida ni Bwana asifiwe sana. Haimoda nile oe jana ni mkato wao lakini lazima niseme ukweli hali sira ya kumbaga kwa ile kinyama sana mpaka sana abodi na baya kwa Bwana asifiwe sana. Tualie wega. Ole no iwe. Wao ndio wa Isaka washaka. Tondu le baka dare na stress je oti dake haka ni na mundu ya thire ko. Ni oi wake ewi. Mare na jore. Ole wa ite tire. Mutumia weta ko menusa. Bwana asifiwe sana. Jawa mudare maundu maingi ona nyitirwo nĩ mũtumia wa Potifa akĩũra. Bwana asifiwe sana. Wathwo mũthuri waku tiga mũthemba ũcio tiga gũtinda ũkĩmaka ikara ũrĩa kũhana tondũ ona Solomoni marĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa nengeretwo rũĩrĩra gũkorwo wĩ mũtumia wa gwĩtĩkĩrĩka tondu thĩinĩ wa thuri alenyumire jato pekiani mtondo wote kuhusikana matata na no wega thĩinĩ wa thuri nĩ kũrĩ mũtumia ũyũ akoragwo ndekete na ũrĩa Ngai akoragwo acagũrĩire mũndũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ akũreherwo no makoragwo kuma rĩo atimia no nĩ kũrĩ kĩhehenji kĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ ũrĩ wega nĩ kĩhehenji na nĩtũrona mamwe makirĩrĩirie nginya mũico tondũ arĩ kĩhehenji anacemania na mathĩna maritũ arĩa kuma maũndũ maritũ no nĩ kĩhehenji. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga akoragio ũngatarĩ akoragwo hai ũtarĩ kũndũ angĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ĩkoretwo arĩ kĩhehenji. Nĩtũrĩthoma wega ũhoro ũcio na tuone nakuo ũyũ wa gũthiĩ-rĩ nĩ gũcemanirie na Nabali mũthuri mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ ũrimũ ũtahana ũrimũ wa gũkũninĩra ũciaro nake ũcio tũkũrore tuone sawa. No ũmũthĩ hau tũtikũingĩra ũmũthĩ ndĩrenda kũrĩkia ũhoro wa matangari. Halo atimia no nginya tũcine matangari
Mwana
acokaga ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe. No nginya tũrũgame wega wicengire tũngĩ na tũgũcenjia tũmira thiĩ wambĩrĩrio mũũga korwo no ũrĩa ũcio ndamũre ũhoro no amwĩre gũcenjia tũngĩ nĩgũthondekaga mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũgathiĩ kwambĩrĩrio o rĩmwe, thiĩ kahora, thiĩ kahora. Wakorwo nĩ ũraragia ũru, wakorwo mũciĩ ciana ũraragĩria ũrĩa ũkwenda, akorwo nĩ mwana discipline mwana ũkĩmwĩraga kĩrĩa kĩratũmĩte, no ti kũmũruma irumi mũhari, ona ndangĩmenya nĩ kĩrĩ gwa kuoya na nĩ kĩrĩ gwa gũtiga. Bwana asifiwe sana. Tondũ harĩ ciugo ta mĩrongo ĩrĩ, kĩmwe nĩkĩo gatuo kega, macio mangĩ nĩ matanga. Arituke no nginya tũthuranĩre nĩgetha tũrere andũ mangĩtuĩka andũ. Tarĩ korwo mũtangĩthikĩrĩrio akĩaria handũ, tondũ ndũngĩmenya nĩ kĩugo kĩrĩkũ kuoya na nĩ kĩrĩkũ gũtiga, tondũ mothe gũtirĩ ũngĩcokera. No ndĩna mangiuma haha gũtirĩ arĩa mũndũ kuuga ona kawa gakiuga kĩndũ no uge nĩ kweheria matanga. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Am I talking something? Yes. Am I talking to somebody? Yes. Are we good? Wow. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Rĩu kĩrĩa tũrĩka ũmũthĩ ihinda rĩrĩ na ndikwenda gũthikĩrĩrio tondũ tarĩ tũkire gũkũ tene mũno, tũkire na metici twaingĩra tũkiumaga na nĩ njũĩ arĩa atumia mokire gũkũ tene, na rĩu ũngĩrĩ athiĩrĩire mwarĩ ũngĩ akora nĩ athire akora mũrũme aria he aranjari athire nĩ athire nake kagagĩthire atene atena gĩtiko akagĩrĩria atene atena tũthomithania ciakimaga wacererwo ũkarega ona ngoro nĩ ũkũmwĩta mwĩre hĩ ngakanjereirwo tiga ũkĩragata matangari wakira matangari kũ wene kũrĩ mũndũ ũrekĩrĩra nginya ciana cia mũndũ agaciĩkĩra matangari inageria na kwaria na ciana rĩ ũkona ciana irehorako kumbe nĩ matangari ciĩkĩte atĩa ũkoragia rĩu nĩkĩndekire ciana ici nĩkĩndĩ nekĩrĩ athiĩ kũrĩ ũrĩ wĩra-inĩ na ndũrĩ ũndũ mũru wĩkire ũrigoti orabicira andũ arĩa angĩ akara mũndũ ũrokire nake tene mũkuona ũrĩa kĩra natiga woni ona ndarĩ kũgakarĩra ona ngadekara ũgĩkinya kũu ũrakora wetereirwo nĩ matangari mekire atĩa
kuria kama wewe tari kuria tunakoragwo na matu ona tari guko turi kanitha-ini mutumia to unegerekanira muritu uguo wata kuona mundu agukururite utanga wata kuona acoke athikaga kuiria kana ngiro tuticoka rutanga no nginya utaga madukaruta no matatu areke huko bwana asiwe sana tolina rutanga okuruta wirathi na ndio kautiga no nginya uyete ndone ya gutogoto na tena mawakira hapo tahano rore mochende hoje ndo akora ona kotaria no tideri ndoko na kendo harenya tosio mwe bwana asiwe Toko garora. Bwana asiwe. Geria mmoja katoni. Mundu mekali mambo mai. Ona sema ni mambo mai. Ukenda mwana akulira kolo. Tawo ndeko kawo kwa. No dikagererio. Pia kudirisaka. Kirali na kile kutoka ndara kwa mwaniki hapo kwa sasa. Nini fakti macho. Utasikia aji. Leo ukakuliria tu wega ukaja kumweza. Ukamonia bata wa mundu gukorwo rugamite wega. Bwana asiwe sana. Ndio ndari hapo ikara nani na. Ni tondu hindi iria ikara nake ndio munegenirie ina kumbaraya maya. Ndio niguo wikirite. Niguo ya muthemba uriku. Iko waikara thĩ ũmwĩra umuhimu wa gũthiĩ njaga. Bwana asiwe sana. Rĩrĩa wamwĩra thiĩ kumbaraya nayo niguo wikirite kĩrĩ. Nĩ wamũteithia. Muite muoke. Karungi nĩgĩkaga tũirĩtu kanitha-inĩ tũgaikara thĩ. Gakoria mũndũ president angĩtana rĩ. President Ruto ekane. Auga nĩtũrenda airĩtu moke. Nĩgetha tũmenye arĩa wĩra ũrĩa tũkũmahe. Ona no tũkũheana iheo cia airĩtu. Bwana asiwe sana. Mangĩthondeka gũtirĩ handũ ngona mũkonyo wa mũndũ. Na nĩndakwĩra no kigongona-inĩ tũtiramera ũhoro wa gũka mbere yao. Bwana asiwe sana. No ũmũrumanirie. No ndĩna mũngĩra mwana ũcio ũhoro wa ma. Na nĩndĩmerĩte wonaga mokĩte wega mũno. Na meranaga nĩtũthiĩ nomenya wa mũnyoroku ũrĩa aratwĩrire. Tini ndĩraugire no nĩndĩraugire kiugo gĩa Ngai. Bwana asiwe sana. Praise the Lord. Ũmũthĩ ũyũ ngirio nĩtũgethie tũthiaga na ikũmi na nuthu na tũticeragĩrwo. Twakinya ũguo ũkambĩrĩria. Makauga cererwo nĩ ũhoro wa mũnyoro. Ndiĩ mũrekaga makone nama. Bwana asiwe sana. Bwana ũmũthĩ mũcereirwo ũguo na nĩguo tũngĩthoma maũndũ maingĩ. Praise the Lord. Nĩ tondũ wa ndangari. Mũndũ akiugaga ekagia na gũtithia mũtene. Nĩ harĩ gandangari kaingĩrio ka mathara. Bwana asiwe sana. Ona ndangĩkenda kũgeria gũikara o ũguo. Praise the Lord. Mũndũ ndirenda kũrĩa. Tondũ ingĩingĩra kambĩ kĩrĩa ndĩrenda kũingĩra. Nĩngwendaga kũingĩra topic ya changing the tone. Anena ĩtekaria mũno. Koguo ciareke ndikwenda kũmĩhutia. Tondũ wanataka mĩhutia nĩngũthũkia maũndũ. Bwana asiwe sana. Nĩngwenda rĩu andũ othe mũndũ athiĩ athondeke kaũndũ gaka gũka. Harĩ mũndũ nĩtongoretie na warĩ na mũgũnda wake wa mbembe. Mbembe rĩ ndĩmũtire mbembe raitĩkagwo. Gĩkĩ kĩgethagĩrwo makũnia-inĩ. Ici cia gũthecerera. Wagĩtheca. Rĩu wagĩthecerera rĩ nginya konia ĩno na ndũgũkĩigwo hau. Rĩu mũndũ ũngĩ akĩandĩkire andũ mathiĩ magakĩgetha mũgũnda wake wa mbembe. Na nĩ kwarĩ na manĩja. Rĩu manĩja rĩ githĩ ndagĩcambia
No,